Tabarĩra ĩmwe ĩrĩa ĩgũcererwo angĩkorwo maũndũ matigũcenjia nĩ ĩno ya maĩ matheru na maĩ ma gĩko ya Gatũndũ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere na mũigana wa ciringi birioni 1.75. Minista wa maĩ Sicily Kariũki orotete komishoni ya mĩgũnda nĩ kwaga kũgũra mĩgũnda ĩrĩa ĩkũhutio waki-inĩ wa tabarĩra ĩno nĩguo mĩhang'o ya kũmĩkinyanĩria ĩhũthe na ĩhanyũkio. Wanakandarathi nĩ waigua nĩ ndamera o ũrĩa gũkũhoteka nĩ marute wĩra menda kũruta kũrĩa gũtarĩ na problem ya mũgũnda, kũrĩa gũtarĩ na thĩna marute ona menda kũruta 24 hour project nĩguo tũhe mũikarĩri wa gũkũ mathaa matarĩ eh, matarĩ haraihu mũno. Ũguo nĩ wĩra wakwa kwaria na andũ a Land Commission mahakikishe atĩ mĩgũnda ĩyo tũrenda nayo nĩ matwethera tondũ mbeca already nĩ tũmarĩhĩte. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ kambuni ya maĩ ya Athi ĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene kuona ĩrĩrutaga maĩ rita mirioni 13. No thengia wa gũcererwo gwa kũgũra mĩgũnda ĩno, minista wa maĩ nĩacakaĩte nĩ gũthũkangio kwa mĩberethi waki-inĩ wa barabara, akiuga makĩria ma kilomita 280 cia mĩberethi nĩ thũkangie. No PS magĩũka gũkũ na technical teams nĩ megũka moke na work plan akorwo nĩ mekũ budget ũrĩa mekũ budget nao ma make sure maĩ macio nĩ macokanio, mĩberethi ĩyo nĩ yacokanio, maĩ nĩ makinyĩrĩra aikari arĩa mabatiĩ maĩ maya. Kariũki augĩte andũ aingĩ nĩ magĩte maĩ ma kũigana kumana na gũthũkangio kwa mĩberethi ĩyo na hathara ĩno ĩkinyĩte ciringi mirioni 470. No thengia ya kũrĩa mĩberethi ĩthũkangĩtio, thirikari nĩ ĩrabatara ciringi mirioni 390 kũrĩkia mĩtambo ya maĩ na andũ makĩria ma 90,000 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka. Angĩ 35,000 matũra-inĩ ma Wamũguthũko, Kamwangi, Kĩrĩko, Gakui, Gĩkwe na Karatũ magunĩke na maĩ kuma ndobori 15 iria thirikari ĩrenja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.